gatano mwaka wa 2024 ananagaye kwenye tawala kwa ni methele ya mwenyekiti mwa ni komelia mana magitira makiarikana magitiri tuigora liko ko bũrũri-inĩ wa Kenya no mbere ndajitikiria twambe twamũkire matemo. Na dhini wa mohoro hwaini, ningependa kuambia serikali yetu ya kwamba iingilie katikati, kwa sababu mahali tupo saa hii kifo tunakiona kwa karibu sana. Mihoro guthie na mbere na kuhaithia aingĩ gũkũ nyũmba igĩtigwo cianangĩtwo mwena wa Subukia. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũgomithania atongoria a kĩama kĩa marigitari thikũ nini tu thutha wa gũteanĩria mũgomo. Watoto who are teenagers mixed together with wazee and young teenage girls are conditions that are a recipe for disaster in terms of a health brewing humanitarian crisis. Na mũmbunge wa gĩcigo bunge kĩa Mathare Anthony Oruoche kũgeria mũbango wa ũhũthithia wa mbeca gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mĩiyũro mwena wa Mathare. Ikania teno ikorwo kirumirira mohoro maya na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook, YouTube na Muthingi TV. Ni ngikwamukira aria kwa ni Mwangi wa Murugi na thiko nini thutha wa atongoria kiama kia MPD kana kia KMPD nikio kia arigitani thutha wa gũkorwo magĩteanĩria mũgomo wao na ũrĩa marakoretwo mambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa ndukũ 56 mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ makĩgomanĩte nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kũrĩa makĩiguithanĩirie kana President William Ruto akĩranĩire wĩheani wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yagĩkuruhania anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkinyanĩria mĩtaratara ngũrani arĩ nĩ hamwe na mũbango wa SHIF. Ĩno nĩyo riboti ĩyo. Thikũ nini thutha wa arigitani rungu rwa kĩama kĩao gĩa KMPD gũteanĩria mũgomo wa ndukũ 56 ũrĩa makoretwo mambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ atũnganĩte na ũmũthĩ ũrĩa eranĩire wĩheani wa thirikari yake wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ meheria ihĩngĩca iria ikoretwo ho cia kũrigĩrĩria gũkinyanĩria kwa mũbango wa UHC. President oho nĩ augĩte atĩ thirikari yake nĩ gũkuruhania nyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra na makĩria kuumana na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria ya arigitani magĩtetia mamwe wa mathĩna matunganaga namo wĩra-inĩ wao. As doctors, we are demonstrating to illustrate the frustration of the government. Mwena-inĩ wao arigitani aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Ndagĩtarĩ Dav Chiatera nĩ meranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa thirikari wa UHC oro ũndũ ũmwe na ũrĩa wa mũtaratara wa ũrigiti wa SHIF. Arigitani aya marateanĩirie mũgomo ũrĩa marambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia mamwe wa maũndũ marĩa maraugaga atĩ thirikari nĩ yagĩte gũkinyanĩria kũringana na ũiguano ũrĩa makorirwo magĩkanĩrĩra on healthcare financing. And I think, I hope that the country is going to utilize this opportunity to have a honest discussion and sort out the health sector once and for all. Maratetagia maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na marĩhi ma arutwo arĩa marathomera ũrigitani nĩo interns, ũndũ ũrĩa ona hĩndĩ ya gũteanĩria mũgomo ũyũ maraugire atĩ ndũnakorwo waiguithanĩrio wega, makĩheana mweke wa thikũ 30 cia gũtwarithia na mbere mĩario ĩno nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao mothe. The government is in contempt of court. In the last 7 years, we negotiated a CBA. After a 100-day strike, 7 years later, the government has not planned to implement this CBA. Arĩa mauma hamwe kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni. Otigane na icio na nĩ atĩ orĩrĩ mathukuru magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria kumagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia tũkĩte na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu nĩ magĩthingatĩte thirikari gũkorwo ĩgĩthũrima werũ mĩtaratara ĩno ya ũcokereria wa mathukuru. Maugĩte atĩ kana maugĩte atĩ mathukuru maingĩ nĩ marakorirwo makĩgomerwo nĩ mĩiyũro ya kĩguũ na ũguo gũtigwo ĩthũkangĩtio marĩtie hĩndĩ ya gũcerera
aria maraikorirwo makihutio ni mutino wa muiyuro wa mai ma kiguo kuria mwena wa Naivasha. Makiaria hindi ya uheani wa indo cia uteithio kuri andu a mai mahiu, tongoria a dini ya Gĩithĩramu ni moretie thirikari irore uhinguri wa macukuru miena iria irathie na mbere na kwamukira mbura nene. Shule inafunguliwa Jumatatu inayokuja, lakini bado mvua ikizidi kunyesha, pia tuangalie janga hili wakati hii dunia nzima, hasa katika nchi yetu ya Kenya, kila pahali mvua linanyesha. Kwa hivyo iangalie pia, ikiwa mvua itazidi itabidi tu icheleweshe, pia angalie mpaka hii janga liondoke. Gete ate marehete uteithio hatari uthutukanio wa kidini na makiria ma uguo ni moretie a Kenya guthikiriria thirikari guo kweherera mitino ino ya miyuro. Sisi kama wanadamu tumekuja sehemu kama hii. Tunavyoona sisi ni katika jamii ya Kiislamu, lakini tuliposikia janga limewapata wenzetu, hatukuangalia ni wa dini gani, hatukuangalia ni ukoo gani, hatukuangalia ni kabila gani. Kwa kuwa sisi sote ni wanadamu na ni lazima tusaidiane kwa misingi ya ubinadamu. Iriama uguo makoria matereba gwithema na kuria kwiyuru niguo kumenyerera miturire ya andu. Sasa maadamu serikali inang'ang'ana na ng'ang'ana na inatupa maelekezo, sisi kama Wakenya tuchukueni maagizo ambayo kwamba tunapewa. Mkiambiwa msiishi karibu na sehemu ambayo kwamba hatari, jekeni mbali na sehemu kama ile. Mkiambiwa msipite katika barabara fulani, jekeni mbali na sehemu kama ile. Ngiribotera Muthingi TV, njitagwo Wakio wa Mucogo. Kinyagia kaunti ya Kirinyaga ni ati aikari a itura ria Kiatha guku ari no wadi yake Madi kiruga ya guku ni kaunti ya Kirinyaga ani magitungitwo ni kimakona ni thutha wa gukora kana wa gukora airetu eri aria ni a nyina omwe na aria ni a thukuru wa secondary gukorwo magikara na mutwarithia omwe wa nduthi muciari kana ithe wa airetu ani agitariirie uria aragitungirwo ni kimako thutha gukora nguo cia mwanake uyu kana mundurume uyu kuri aria kana nyumba-ini iria airetu aya magikaraga. Aikari a Kimadi gicigo bunge gia Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga ni matigitwo mamakite thutha wa gukora airetu eri a nyina omwe magikara na mutwarithia omwe wa nduthi. Kuringana na ithe wa airetu aya John Munene, airetu aya morire makiria ni twakora giko kimwe muthuri omwe ena ciana igiri cia nyina omwe asigete nyumba gwake no ria megwikaga tutiwe ni ate megwikaga no riri tutega twiro njukumu aciari atumia ona arume ni mo marata ciana icio magacibenereria tumutega twekere atumia mweke. Kuringana na munini wa cibu wa Kimadi Ruth Ng'endo, mundurume uyu uria ukoretwo agitwarithia nduthi utuku ni aranyitirwo na aratwarwo session ya borithi ya Kiruguya. Giko kiu ndirigwa kindurite muno gia ciana icio na ni cia nyina omwe. Ciana icio ni njigagwa igi suspect ati ni ciukaga kundu kuu no tondu guti mundu wari amanyita nona guti mundu ngiuga niguo no nuona namo matuko ma muici ni matuko fote na ni makinya muthenya uriku muthenya wa umuthi ni ndirigwa giko kiu kindurite tondu ona ithe wa twana tu ni arugite tuthie nake mama. Oho mutongoria uyu ni arakorirwo gikania athuri uhoro wa airetu a cukuru akiuga aria othe megunyitwo no gukorwo makiohwo. Ifotera session ya Muthingi. Tukilio goko kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati ni gugitumukite gicanjamano ni kuria mundurume umwe aikorirwo arandudio ni muingi wa mwena uyu agikuruhanio na uici wa nduthi. Kwirikanite ati mundurume uyu aikorirwo agikuruhanio na uici wa nduthi ino na kuria thutha wake gukorwo agitungio bara ino ahonoketio ni maafitha a borithi guku aikari magitiko magikiarite na kuri maafitha a borithi gutigirira ati ni makigatheka kana ni magitabania miriungo na njira egwete niguo kuhitana na ciiko cia uici wa mahiu oro ndumwe na nduthi iria cikionekete kuongerereka na njira nene mwena uyu. Mundurume umwe mwena wa Kutus Kirinyaga ni atunganire na marakara ma aikari a itura riri thutha
thutha wake kuiga nduthi na kugeria gwithara. Kutu sina customer ndakoreria mundu akioro ni mombu ndoriria niki tondu ni ndiko niki gwatuika ni bikibiki eguyite urakara kwa andu kuringana ndoria tondu ni ndiuma ndiko ginya nyuma ndiguikaranga ndakoreria agicinwa ri andu marakaria ni undu wakuwa ati bikibiki kwi muthenya. Magerio make makura maringire ihiga kahinda kanini thutha wa giko kiu kuona ati atwarithia a nduthi ni mamumire thutha na ihenya na kumurigiceria kuria mumunyitire na maruru maingi na kumutandika. Muici egũtengeretio kuma Kutusi stage ekugerete kuiya kibikibi na kwa Ngai mwega andu a bikibiki aria mekumubuatite mamurigiceria na mamunyita mamutandika. Thutha wa kumutandika gwa kahinda kanene ni mageririe kumugwatia mwaki no matinahota kumuraga kuona ati thigari ni cikinyire na kumuhonokia kumana na maruru ma andu aya kuria mathire nake ceceni-ini ya borithi. Macoka mamucina no ndenakua tondu borithi ni ciahota kumuokoa na ciathie nake. Aikari aya ni morite thirikari imahe ugitiri murumu kuona ati cieko ici iria irahanika mathaa ma utuku ria andu makomete cia wici wa nduthi na mahiu niciongererekete muno makiria na ni iramatwara hathara nene. Gukoretwo na wici muno wa bikibiki na andu ni makoretwo na marakara maingi ni undu wa wici ucio tondu ni wici utwarite anake ingi hathara. Mwanake aragura bikibiki ataikarite nayo muno ukona na yathie kwa security inakuanga sini njuu usiku watu wa rangi njuu ya wici wa ng'ombe na mbuzi hapa Kirinyaga. Oho ni morite andu ethĩ matige kwĩrĩrĩria mbeca cia naihenya kuona atĩ merirĩria mau nĩmo maracũngĩrĩria ũici kũingĩha. Mamorĩtie kũhũthĩra moko mao hamwe na hinya wao kwĩyethera mbeca ciao iria irĩ na kĩhoto. Kuga atĩrĩ jethi nĩ geri kũruta wĩra ĩtĩkaruta wĩra tarĩu mũndũ angia kamacini gaka gakwa tarĩu gaka nĩko gatũmaga ngage mbeca maga kũruta wĩra to leo nĩrona we. Ngiribotera Muthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Njuguna. Geria gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ magĩtabania mĩhang'o yao ya ũhandi wa mĩtĩ na makĩria kanitha-inĩ wa Oasis of Love gũkũ arĩ nĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩwe David Juma nĩ agĩthingatĩte mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitanĩra harĩ na thirikari mĩto-inĩ yao ya gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ na makĩria bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2032 nĩ ritana rĩrĩa augĩte atĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria na makĩria kũhũrana na ũcenjia wa rĩera kũrĩa augĩte atĩ makana marũrũ ma mbura ya munĩko oro ũndũ ũmwe na ng'aragu ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. Ĩno haha riboti ĩyo. Magitabania mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ kanitha-inĩ wa Oasis of Love Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Apostle Juma na Reverend Carson maugire ũhoro wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo oro hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera. Rĩu makĩria a Kenya kũnyita mbaru mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ. This day was set apart by His Excellency the President, Dr. William Ruto, that we can all as Kenyans have a special day to plant trees. And so we have stepped out as a church and God's people, in fact, out of our busy schedule of the conference that had been earlier scheduled to just come out. And this become a very nice session to plant trees. Of course, God told Adam to take care of the garden and keep it. Genesis 2:15, that's exactly what we are doing, and we are very excited with these believers and the pastors here. As a church, we fully support this effort by the government of Kenya to just plant trees, because guess what, this is our environment. Akenya nĩ magĩrĩirwo kũnyita thirikari mbaru harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Reverend Carson ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ akiuga ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩrĩire bũrũri oro hamwe na mwaraho ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, noguo no nginyagia Akenya manyitanĩre oro hamwe na thirikari kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mwĩto wa mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Samoei Ruto, nigetha muthenya wa ũmũthĩ ũgaturwo tũke tũhande mĩtĩ, na ithuĩ ta kanitha nĩ twĩyumĩrĩtie
Umuthi tugiteithirio ni thirikari ya mugathe governor wa county ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Iguru ni atuhete kanya na handu ha kuhanda miti. No umuthi twakuhanda miti 1000 nigetha tutuike part katu tunyitanire na andu aria giothe a bururi wa Kenya gukinyaniria mwito wa mutongoria wa bururi. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ marakenirio nĩ mĩhang'o ĩno makĩũria mathiĩ na mbere na kũheo mĩtĩ makĩria ya kũhanda. Na nĩ tũrakena mũno twĩ kĩũngano kĩa Oasis of Love nĩ tondũ wa atongoria aitũ Reverend Carson na county government kwĩtĩkĩra gũtũhe nafasi teno nigetha tũbote kũbanda mĩtĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga mwena ũmwe toĩ wa Mwea. Na nĩ tũramenya atĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩbandaga mĩtĩ maundu maria tuonaga mang'aragu na mĩũro mingi na mathina maingi mokaga ni undu wa kwaga mĩtĩ na rĩera rĩega ni mekuthira biũ. Ngĩribotera Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki. Nĩ riboti ĩyo ya ũhandi wa mĩtĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ĩragĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩigĩria oro hanini gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ oro ũmwe kana kũgera kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria Facebook oro ũmwe na YouTube ni @Muthingi TV. Jikiri oro hanini ndũgathi kũraihu nĩ ndĩracokereria. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Muthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nigetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Twagicokeria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ twĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũhiũke nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Subukia, na nĩ atĩ aikari a matũra ma Mũmũi, Thũthũa, Marana gũkũ arĩ na wadi-inĩ ya Wesegesi gĩcigo mbunge gĩa Subukia gũkũ arĩ kaunti ya Naikuru nĩ makĩhoete ũteithio wa naihenya kuma kũrĩ thirikari wa irio oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mahũthĩro, na nĩ thutha wa nyũmba ciao oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda gũkorwo ikĩhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere kura mwena ũcio. Nĩ mahoete thirikari ya Naikuru kũrũgamia mĩhang'o ya ũrĩmi kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩriganĩtie na matũra maya, makiuga atĩ ũtemi wa mĩtĩ na njĩra itarĩ ya kĩharĩro nĩkĩo gĩcũngĩrĩra kĩnene kĩa mũiyũro gũkorwo ũkĩgũmĩra mĩciĩ yao. Ũtemi wa mĩtĩ kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Naikuru na Laikipia mũingĩ gũcoka kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũrĩmi kĩrĩma-inĩ kĩu cũngĩrĩirie aikari a matũra ma Mũmũi, Thũthũa na Marana gũbanĩrio nĩ mũiyũro wa kĩguũ mĩciĩ-inĩ yao tikĩte ngutuni cia mahiga. Tũrathaitha thirikari ĩtũrehere mĩtĩ tũhande kũrĩa na andũ marutwo nigetha ona generation ĩrĩa yoka rĩ ndĩkagũkorwo na thĩna ta ũcio tũronete kũndũ gũkũ. Rĩu kinya maĩ kũrĩa kĩrĩma mĩberethi yothe ĩrahũrirwo
Yana uthukangia wa nyumba niguo kiu ni kianangite mimera iria iri migunda-ini ta mbembe guku gigikururia muthitho wa irio iria aikari aya marerigiriire. Riu tutire na mbembe na hatire kindu turi ona ni guthama tuthamite gwitu uguo twarega kurorwo wega ni ithio no guthi tungithie na mai ni undu ucio muturorere mai maya muno. Aikari aya maroria thirikari ya Naikuru kumahe uteithio wa irio na oho irugamie mihango ya urimi kirima-ini kiu na icoke imahe migurwa ya kuhanda kirima-ini kiu giothe. Ni turarimite no riu ndagika eno tuhuana andu ta matararimite tondu riu no tuteithirio irio ni ngunike ni mahiga na kwi migunda itakarimo kumanagia na riu uguo kungihoteka ta county munyitane na thirikari itu muhote guturuturira andu aria mekire makiria. Maritwa njitagwo Lydia Nyambura. Riu mai mothe maharurukite makangora magakururia tiri wothe mugunda ugatura mikuru ndie na gwa gukoma ndina ciana no tha ici ndirahangaika kuhangaika hega kumbi ngona ko hau ngahambaga kumbi iguru mbura kwi undu iraura igakinya nuthu wa ikumbi na twi kuu thiini na ciana nyumba hana mutondo kuhana kiugo gutikarikaga riu gia kuria tire mbembe ni irakururirio ita cia na ngunia turarutaga na kuu kianda cithiete na mai. Ngiribotera Muthingi TV njitagwo Wakio wa Mucogo. Nginyagia kaunti ya Kiambu na ni ati aikari a itura ria Faigo kwari ni kaunti ya Kiambu ni magicakaire thutha wa gutungio menyamaro ni mutaro uria waikorirwo kienjwo ni thirikari ya kaunti no uria ni wa kunithia mai ma kiguo na ni itemi-ini ria kuhonokia aikari mwena umwe gukorwo makihobanirio ni muiro wa mai. Ni maugite ati matigitwo matakiri na wiki kumana na mutaro uyu kuria tiri uria waikorirwo kienjwo mutaro-ini uyu uthiete na mbere kuhinga bara ugithararia mihango ya ukui na ya oro muthenya. Ino riboti iyo ndaigua ndakarite muno ni uhoro wa mutaro uyu to mutaro ni utuhingiriirie tutingithie wira. Ni makaya ma aikari a itura ria Rabai guku ari kaunti-ini ya Kiambu magitetia mutaro uria wenjetwo ni thirikari ya kaunti no wi wa gute mai ma kiguo makiuga ati utigite miturire yao iri hatikaini. Ritwa makwa njitagwo Peter Mwaura ndi muikari wa Rabai. Thina uria utugumiire guku ni mutaro uyu mai na bara ikahingika tondu murimo uria kirigiti na Rabai turingagira gutie mundu ungirathire kwimbura. Aikari aya maugite ati maraikara na wagagu na makiria riri thukuru itanyitwo gukorwo igicokererio muthi wa mwambiririo kiumia giukite makiuga ciana ciao iri ugwati-ini. Mandi ciana ni ikahingura thukuru no ciana ciahingura thukuru ri kana kangikwa haha ni hathara nene muno. Maugite ati mutaro uyu wenjirwo ni MCA wa itura riri igiri-ini ria kuhonokia aikari a itura riria mareganite nario kumana na ukobanirio ni mai thutha wa mbura nene no indi utigitio wi gitango kuri muingi wa mwena uyu. Gugiuka MCA etitwo ni andu aria angi me murimo uria mwona wa gwitu aririani na njikara itura-ini ria Rabai na ndaria ndi mundu murakaru muno no tari mukenu tondu MCA wa Rabai ni okire guku agiuka barabara-ini ya guku gwitu ni undu wa muihuro wa mai andu amukira uria ungi wa bara ya gwitu maihuririrwo ni mai agiuka agitema mutaro barabara karia kabindaga gwitu mucii Kabinda Road ga kuingira gwitu mucii. Riu ni mahoete makinya ma naihenya gutacukio niguo kumaura mitangiko na gitango gia tiri uria uhingite bara ya kuingira micii-ini yao. Oko ni MP kana oko ni governor macugukire horo nigetha hore no tike ya guthera ona mutaro oko ni gwako na mahi ukunikwo nigetha hore no tike ya kuhikuka to ni ya twara hathara nene. Tungihoya aria merenjire mutaro uyu moke mauthike na nigetha hatuike ha kugereka ni ciana ona andu a itura. Ngirotera Muthingi TV ritwa riakwa ni Wangari wa Njuguna.
kaunti ya Kiambu tugiũkĩrĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ atĩ aikari kana a mwena wa Malindi maraikara na haho ya gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kũringana na aikari aya maugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na huho nene mwena ũyũ iria igĩcũngĩrĩire ona kũrũgama kwa biacara ciao kũrĩa maugĩte atĩ ona mĩhang'o ya ũtegi wa thamaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩ na moritũ ona nginyagia magĩcũngĩrwo kũmĩrũgamia na makĩria ndere-inĩ cia iria rĩrĩ. Naitwa Jefa. Nimefanya kazi sana miaka mingi baharini, nimekuwa beach boy miaka mingi, na hii maji ya baharini nimeshuhudia yalikuwa yako hivi toka mimi nizaliwe, maji ilikuwa haipigi mpaka chini kama hivyo. Lakini saa hii mwaka huu tumeshuhudia hii maji imekuja mpaka kuna hoteli zingine kama restaurant kwa tumejenga, tumekaa miaka mingi hazijavunjwa, lakini saa hii maji imetuharibia mpaka kwa mfuo. Sasa hivi mpaka wavuvi wetu hawezi wakaenda wakavua samaki, hakuna shughuli zozote tunaweza kufanya kwa sababu ya maji. Mpaka tunaogopea kabisa kusimama. Sasa imetuharibia vitu vyetu, hakuna kazi, mpaka wavuvi wanaogopa kuenda kwa bahari. Hii ni ile Hidaya imesema. Hii sasa tunasema inaonekana ni hiyo Hidaya. Hiyo maji inatoka huko juu inakuja mpaka kwa bahari, bahari imefura vibaya. Mpaka watu maaskari wanashindwa kukaa karibu na bahari. Unaweza ukachukuliwa na maji ukashtuka umekufa. Sio wenyewe ni mabaharia, tunajua kuogelea, lakini maji hatuwezi tukuogelea muda huu. Kuna uharibifu wote ambao kuna uharibifu mpaka samaki wenyewe sasa hawezi wakaogelea, wanasimama kwa mapango. Hii maji imeharibu kuharibu kabisa. Sijui kama kuna wazee wameshuhudia, hata mzee wetu hajashuhudia hii maji. Jana tulikuwa naye tukamuongelesha, lakini amesema hajashuhudia kimbunga kama hiki cha Hidaya. Huyu Hidaya Saira hii amekuja kutuharibia mambo yetu huku pwani. Tunakufa na njaa muda huu. Hatuwezi enda kwa bahari, restauranti zetu zimefungwa. Sasa ni msoto tu tunapata huku kwa bahari. Hidaya ametuharibia kuharibu. Nginyagia kaunti-inĩ ya Garissa nĩ atĩ atongoria mwena ũyũ nĩ magĩcakaĩte na njĩra nene kuura kana ciĩko cia kũũra kwa andũ na njĩra ya kĩriga. Atongoria aya maugĩte atĩ thengia wa gũkorwo makĩheana mateta mao ma ciĩko ici gũkorwo ikĩongerereka na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe na magĩtabania mĩrũrũngano gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩtacũkĩtio. Maugĩte atĩ ciĩko ici ciongererekete na makĩria kuumana na mĩrũngũrũrio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha a ũgitĩri makĩhĩtana na itoi mwena ũyũ. Rĩu makĩũria thirikari na makĩria kũgerera rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ kũingĩrĩra na gũtigithũkania kana gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ na ihenya. Coming rampant within Garissa County. We are appealing to His Excellency the President William Ruto, the CS Defense Aden Duale and the CS Interior Kindiki Kidhure, that they came on the platform of change to stop enforced disappearance and extrajudicial killings of Muslims and Somalis in Garissa. To air out our distress and concerns, and also to stand firmly in solidarity with the people from our backyard who was abducted by the security apparatus of this country, Kenya. And before I go deeply into my statement, I want to air out the number of missing people in our constituencies. April 2024. Siku ya leo tuna majonzi kubwa sana. Tunasikitika ya kwamba kila siku kukicha vijana ambayo walikuwa wanajimudu kibiashara huwa wanatatizika katika mikono ya serikali yetu ya Kenya. Na upande mwingine kule Somalia pia wako na taabu. Kweli kabisa hii barabara yetu sahihi kuna maafa mingi sana imetendeka, na hiyo ilifanyika sababu ya kutega hiyo ardhi, hiyo bomu ya ardhi. Riboti hiyo kuma mwena wa Garissa igaituhe mweke ningĩ tũgĩikĩria oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ amu nĩ ndĩragĩcokeria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte
mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba, mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Konge nĩ arata matwĩkirie, konge nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kamakangia boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ tumohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Twagicokeria tũhiũke nginyagia kũrĩa iharo-inĩ nene atĩ kĩrabu gĩa KCB na kĩrĩa kĩambatwo na kĩrabu kĩa Nzoia Sugar na arĩa marũgamĩire namba 18 harĩ mũrũgamo wa ligi ĩno maugĩte atĩ makĩrongoreria gũkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Gor Mahia na arĩa nĩo matongoretie ligi ĩno, na nĩ thutha wa gũkorwo makiuma draw na timu ĩno ya Nzoia Sugar. Sisi tuko frustrated juu hii game tuko tunashinda, tumecreate chance mob sana 1-on-1, tumezi waste na ijana na vile tuko tumeplan. We wanted 3 points but by mistake tu zetu za wachezaji tumeshindwa kupata 3 points, but nasema tuko still na more room ya kuimprove. The more una lose, the more unakuwa frustrated. So unapata tunakuwa emotions, hatupati vitu right. Kila mtu look against ni ma champions wa Kenya, pia number 1. So lazima tunataka kujituma, ije kwa rahisi against Gor, but all in all sisi tunataka tu 3 points, nothing else, cause mali tuko pabaya. So ni sisi to work hard, more extra hard tuweze kupata 3 points. It's not over until it's over. So ni hard work tu mpaka mwisho, mpaka game ya mwisho ndo tutajua mali tuko, but tunazidi tu work hard. Lakini ya sio ndio funga tukĩrĩo ligi-inĩ ĩno ya FKF na nĩ atĩ mũthĩ wa rũciũ mbĩtĩka ici nĩ igĩtanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ na mbere iharo-inĩ ngũrani kũrĩa maũndũ magĩkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ. Timu ya Tusker magĩkorwo makĩng'ethanĩra timu ya Murang'a Seals, no Police marathana na timu ya City Stars, kũrĩa na Talanta FC magĩkorwo magĩcũgania timu ya AFC Leopards. Nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha ligi-inĩ ya EPL na nĩ atĩ ligi ĩno no ĩgagĩkorwo igĩthiĩ na mbere mũthĩ wa rũciũ, kũrĩa timu itiganĩte igagĩkorwo ikĩnyitithia kana ikĩnyitithia thĩng'a mbĩtĩka ici, kũrĩa timu ya Manchester United nĩo Man U magĩkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Arsenal nĩo wanabunduki. Riboti yo ĩgiĩ mbĩtĩka cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ. Ngatho nĩwe wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku nĩma we ũkĩrĩ mwanya makĩria, na ũndũ ũmwe kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria
mutamburuko wa mahwa-inĩ mũndũ gũtuti wa mbui wa njaũ nĩwe mũharĩrĩria wakwa makinyitanĩra na andĩki aitũ othe a mohoro mũndũ gũtuti Tel nĩwe mwerekeri wakwa mũndũ gũtuti Sam nĩwe mũhũri wa mbica mũndũ gũtuti Maxi akĩmakoria GFX nake mũndũ gũtuti Bill Ngai kĩmenya nĩ wagĩtigĩra tokĩingĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete na ngakĩona mũndũ gũtuti Kariuki wa Ndwati nĩ arakenagena mũno gũkũ atĩ mũgate nĩ wakĩambatĩrio thogora gĩtigane na mũgate kĩambĩrĩrie kũrĩaga ya Morara niĩ tũgĩcemania mũthĩ wa rũciũ Ngai witũ enda niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũingĩ.